Gũkũ nĩ gwa Ĩkũ Podcast na niĩ wanyu Kim Kimzi. Gũkũ nenda-inĩ hena ga video kara trend mũno ka mwanake na mũhiki wake. Ta mwĩrorerei. I'll be back. Also don't love me because you don't know what we have passed through with this girl. You don't know what I have done, what this girl have done to me. You know, this girl had made me to be boy child. So if you disrespect her, also disrespect me. This girl is my hero. Among the heroes in this TikTok, this girl is my hero. This girl had made me to be in a house that I was not expecting to be in. So please, if you disrespect this girl, also disrespect me. And if she disrespect you, I will also disrespect you. But please respect this girl. I beg you. If you disrespect this girl, I will also disrespect you. If this girl hates you, I will also hate you. Try to hate my girlfriend, I will also hate you. Ĩ mwanake ũyũ nĩ waku by the way. Ngai, mwanake ũyũ nĩ waku. Ĩkai gũthiaga atĩa? Ye? How weak is this boy? Nĩ mũrona atĩ nganda ĩkamuama atĩ mathiĩ gĩtĩ-inĩ na mũhiki wake mũhiki wake amũkomere haha gĩthũri-inĩ oe ga video ambie kuga this girl has done if you disrespect this girl I will also disrespect you if this girl hates you it doesn't matter who you are I will also hate you we man this is one of the weakest men ĩno nĩ njamba ĩmwe iria weak mũno nĩkĩ atĩ ũkoya thimũ ũkambia kuonia mũhiki waku ũrĩa e very important ti ũru kuonia mũhiki waku nĩ wa bata no rĩrĩ hena maũndũ ũtabatiĩ gwĩka ona wendete mũhiki waku ona e wa bata atĩa rule number one ndũkanamuonie atĩ ũrĩa e wa bata nginya gũkĩra ũrĩa we wĩ wa bata ona ũngĩkorwo nĩ ũmwendete atĩa ndũkanamuonie atĩ niĩ kira kĩndũ tondũ nganda ĩno ĩgũtũra na stress ĩgũtũra ĩhetwo stress nĩ mũhiki ũyũ ici nĩ nganda iria citindaga cibuatĩte ahiki thutha ĩĩ kwĩ kwathiĩ ũguo nĩ ekuonana na mũndũ ũngĩ mũirĩtu angĩhĩtia atũmĩrwo ka text ũũ nĩ boy ĩngĩ nganda ĩno ĩgũtinda hau na no ĩtinde ĩkĩrĩra mũthenya mũgima this guy is very weak bro Mũndũ ndagĩrĩire kuonia atĩrĩrĩ, ũngĩoya atĩa video ta ĩyo? Onokorwo mũndũ nĩ agwĩkire maũndũ maigana atĩa ĩ, at least hena ka hena kaũndũ mũndũ akoragwo nako ti ga kuonania kila kĩndũ. Nĩwona? Tondũ nĩona mũhiki ũcio hingo akomeire nganda ĩno akiuga nganda ĩno akiuga if you, if you disrespect this girl I will also disrespect you. Kahiki gaikarĩte hau kamũrorete ũũ eh? Na kahuana ta ke very innocent no hii jamaa hii jamaa itaachwa kwa mataa ĩgatigwo ĩno boy ĩgatigwo matawa-inĩ nĩ mũhiki ũyũ mũhiki ũyũ arauga atĩrĩrĩ atĩ if this girl is you hate is if, if this girl hates you me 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 also I come here and I hate you it doesn't matter what happened it doesn't care I don't care if she hates you it doesn't matter who you are where you are from which uh, eh, which gender are you I will also hate you because she has hated you and me I hate you Ngai mwanake ĩka ĩ kũngĩ ĩ ĩ mwanake ũyũ angĩkorwo nĩ wa Central Kenya ĩ no akorirwo nĩ wa kaunti ĩrĩkũ no anga Murang'a yeah but the matter of the fact is gentlemen ona ũngĩkorwo wendete mũhiki atĩa tiga kũmuonia nĩ everything andũ nĩ magarũrũkaga na mũndũ ũyũ no agũtige anytime remember hau nĩ wendo mwĩnaguo but na no athiĩ one mũndũ ũngĩ better gũgũkĩra na maybe no ũkorwo na characteristic iria endaga no cikorwo citikinyanĩire athi one mũndũ ena characteristic iria ye endaga na cikinyanĩire nona amue gũthiĩ na agũtige rĩu watigwo nĩ kwĩita ũkwĩita kana maica nĩ gũthiĩ megũthiĩ na mbere tondũ nganda ĩno ĩngĩtigwo nĩ mũhiki ũyũ nganda ĩno no ĩite by the way na agĩrĩirwo ĩrorwo mũno to hingo ĩgatigwo tondũ nĩ ĩgũtigwo matigĩikarania mũno no ĩgũtigwo ĩno nganda no ĩite. Kana wĩigue nĩ eikia irima. Kana wĩigue nĩ anyua ndawa ya mbĩa ĩno. Because this guy is very weak, bro. He's very weak, eh? Mũndũ ndagĩrĩire kuonania atĩ how eh nganda ĩno ĩronania ta yendete mũhiki ũyũ gũkĩra ũrĩa ĩyendete yo yenyewe. Ĩnganda ĩno, by the way, aciari ayo mona kwĩko ena aciari mona video ĩno mekuga atĩa? Kwĩko ena brothers na sisters mona mekuga atĩa? Na andũ a kanitha nĩ kwĩko nĩ gĩthiaga kanitha kana arata ayo ĩ arata ake mekuga atĩa? Tondũ nganda ĩno ĩronania atĩrĩrĩ, ndĩngĩrekereria nginya mũhiki athiĩ nduka ĩtekũmũbuata thutha ndakone mũndũ ũngĩ, yani kũringana na ũrĩa araria we. Nake mũhiki akomeire haha arigwo atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩrimũ ĩ kaĩ gĩtaramenya no ndĩgĩtige ĩno thegere ĩ ĩno thegere, eh? Kuga ũrĩa nyende, but you know ona mũhiki ũcio no akorwo ena mũndũ ũngĩ, ena secret admirer na mũigĩte na ũgekĩra gathimũ haha, If you don't nini, I will not. If we hate you, I hate you." How? Gũkũ nĩ Gĩkũyũ Podcast. Kĩkora nyonera TikTok, Facebook, kũrĩa YouTube nĩ gwa Gĩkũyũ Podcast, na ni wanyu Kim Kimzi. Gũkũ nĩ kũrĩa twaragia maũndũ mothe tũtarĩ na guoya. Ngai wa matu-inĩ amũrathime. Thank you guys, God bless you.